Kagira mitofu. Yes. Nyona wi chonjo. Nigetha kindu gitagwo mwire umire wega. Igwane wega. No tajira tiriri. Twazie nae no guzie kuhe wako. Ekano maheni. Nataka kunitumia. Yes. Na wewe ni bibi ya baba yangu. Bibi ya baba yangu. Lakini wewe ni zimu imura watu. Yes. Yes. Yeah. Subu. Yeah. It can happen. Your father can marry a very beautiful woman. Yes. And then you start swallowing saliva because of her. Atete mamu wanyu. Nikaro mugore mubango akandwa papa wanyu wakiroka igona thoguo na wari kari aku. Thoguo na kano mugeria tondu riri kari aku biu. Endo ere uciana ni irakura na igane hana iheja muno. Okoraga mwana na miaka let's say for example 26. Yes. Ithetiguo na ithe nake amuciarite na 20, so the father is 46. Yes. Ithetiguo 26 and 46 gade egakora ithe na gukugo bypass egakire kona ucio ndeto na ndinge mami ucio muhikire agira akaisio ngira nacio akaisio ngira nacio na makaga itharia na muiki na mama mwana na ithe makaga itharia tekawe guku baba kwetu kagira ngoda guthii kuona mubira na hambe riu aikoni mahayanite itio ri agwita baba ukamumbia nja ukara pauza imurute ukamumbia nja we mwenyewe athii kumweherera ndongikakora ndu ta mundu baba we nawe titatene riu aca maundu mathiete macenjetie ciana iria ciikuo riu ende kireva tondu riu angena 26 ndona akiri wira wira na ona rĩngĩ ona ndaraikara kũu mũciĩ na nĩarona we ndũrĩ exception. Yes. Tondu maita maingĩ kũrĩa nathio na thuri arĩa anona rĩ o rika rĩu rĩa baba wao ndamonete marĩa ika aca na monaga ona kũngĩgĩtuĩka atĩ ningĩ atĩ nĩ momĩrwo mũno rĩ nĩ metaga mũirĩtu wa kwendia maikaranie nake maitũ twenderie choke ũkaikare ha. No, they have a problem. Yes. Na tondu gutire bize muno ndirakiona no ithu tukiri guku ri na ithe tondi ukena kanyamu karia ugikundaga nduka ikara na kae kondo ukurio ni munene waku na ambio turehere njohi ithatu yes okana njohi ithatu kwite gone ture kana gakabu karia akaigira hau gacoka gaikara hau aikarite hau ri mwanake nake agoka gacuthia kona kana aya nao ri maigire guthiringo makahota ndegaikorwo kamaria ika nĩ athuria rĩ na mũirĩtu wayo nĩ akĩona angĩte maũndũ marĩkũ maũndũ macio na mwagĩcemania rĩu nĩ mwatũngana agwĩta baba ũkamba ũkamumia nja na ũkamwĩra na kamaũndũ gwenda ũcoka ũkuona kũndũ ta ũguo na ithuĩ irabu iria na kamanyuaga na kũũkaga na gũka watuĩkire mũthuri we tanyita ngiri cigĩrĩ na mũthimo kanyue na kũu ati muthuri umwe kana eri mana njira nie hana ndathire hau ngiona muri wakwa hau ndigacoka ucio nĩ kũnyitĩrwo gĩthua nĩ Ngai nĩ kũrĩa ingĩ monetwo ndawonire ingira mena andu a rika riake manyitanĩte moko rĩrĩa ndarorire ngiona ũcio karĩ ngũrĩ ũrĩa wakwa kwa irabu wa thuri matangĩtonya matingĩikĩria magũrũ mao kũndũ kũrĩkũ kũu tondũ na wathuri rĩ nĩ magĩire ka problem. Yes. Nĩ magĩire moto ĩkoragwo ĩho atĩ ndangĩtiga kĩondo nyũmba gĩkethea akohe nyamĩkwa nĩ maregire na matire gĩthiĩ na mũtumia ũrĩa nyũmba na matire thoni aca ũndũ ũcio nĩguo ũhahũraga kwanja ũndũ ũrĩa ũmakagia biũ nĩ ũrĩa wanashabikia kana kushabikia gukungwanira ati ino na ni moi we by the way we ukoragwo we moderator we ukoragwo nwe cia manu wa PCMV etako PCMV kana ndo PCMF ni we na marago kungwira pio we na ihiga watonya na muthoni ugo mambio kurani thiri arakarutira kanitha-ini gaka na arakarutire ku aya kahi ukogu eri ukaigwa mbere na thiri na gitongo na eni uri nyamu tutu chomoraga ndiko kungwanira sereke ni ugeragia urero ni ugeragia
Ndwe korie kana kena murata wega atiga nyumba handu. Mathuro pass. Nimo zimeta mathuro pass. Kana murata wako atiga nyumba. Na nega korio. Na gakaiga eho. Akerwo ndukindu kimwite na no guka gugiuka. Boy duthane kata ithano kana 10. Ikona nduthi. Ukona nduthi na ndwere mena makobia. Kiribe jia pereri. Yes. Eja. Ndio kuona. Iko out. Tondu na konekero dress to impress. Yes. Tondu ni gwiterwo wetirwo ni arerwo. Yes. Ona agiuka ni arerwo etirwo. Gai kora mumemba uria ungi nake wa CMA. Yes. Aigarathi. Mahujaji wa matumaini. Pamoja katika saa. Oga pamoja katika sala itatu. Akorio kanyu wake. Ndio leo makagia ni atiriri. Guoya no athirire. Na ni metha eri. Yes. Guoya no athirire. Tondu uria weterwo mundu ndui. Ona to guo. Ekinya rika. Yes. Rika. Ndwire mwana ucio neguo gugwitigira. Yes. Agwitigire tondu riu mutire handu mungionanira. Tondu riu agiciarwo ri. We ororura ki? O Nairobi. Utigite nyina okoya mwana. Na mwana ucio ndaragwitigira. Na we ndramwitigira. Guoya ucio wathire ku? Guoya ucio wathire ku? Iyo ndio sijaielewa. Yes. Sijaielewa. Mwasa Maria thabari igiri ithatu. Urua na atiri undu ungi. Aca. Anu arakuria kuri uri. Akuria kuri uri. Yes. Iyo uoga irienda wapi? Ni kaiguo guconoka. Gaconoke. To ni kaiguo gwika mathabu. Kone miaka riu ati. Kone atiriri. Kaga miaka 22 ri. Kaiguo ukoroke na boyfriend wa miaka igana. 25 how 27. Ikira plus 6. Irieta muno. Yes. Koguo ni 28. Gitiguo. No kena muthuri utigetie miaka iri aringe 60 na gatira maka. Atigetie no. Akaya very comfortable. Bwega muno. Na ndikara sangira nginya story. Yes. Undu ucio niguo umakagia piu. Ti ndikara sangira nginya story. Yes. Wona akanyita mundu ucio. Ndie kana rona ndure ucio manyitagwo. Guoko gukagira haha mbere. Guoko kagutuine kwa mwena wa right. Akagucio. Haha oguo. Akagucio oguo. Nigetha gasangira story. Ila waburu akairuke mundu mumaku. The fear is gone. Yes. Yes. Akairuke mundu ki. Mumaku. Kaiwa gatire na guoya gatire tigira. Gatira maka. Acio twana mona. Na ni mathuro pass. We. Gwira twathiite mathiko mangi. Tatona tugire mbutu ngena tuoyo ni St George ambulance. Teri ugikio. Mundu twari ranga kijira atiriri. Acio ni wakuire. Acio ni wakuire. Thiko icio ngithie. Nona na guku marigo-ini. Na guku ngiri-ini. Kuri andu mariraga kimoyo moyo na kuguo. Matingithia aria mbere kuhurwo mbica. Okaiyago. Oiga mundu au karofu rumwe ukarigwo ni agwa. Ndio aba kuigua aigua du. Agiteri kihoke mbere. Kira kiguthaga ithanduku. Oigua agefuta futa okaigwetirwo ambulance ya St John. Aikuo. Kama kwani huyo ni nani? Ndio mukuire. Leo it happens the fear is gone. Yes. Yeah, leo gutimaka gutiri no horo wa kumaka. Gutikoragwo ati no horo ati anga wake. Andu matimakaga leo. Ona matirehitha ati uria tene andu mehithaga. Aca. Andu matihithaga uria tene mehithaga. Aca. Ninge mwagicemania group tondu andu nao ni macokire kurega kuriaga indo maria ikari. Mariaga maria ingi. Oguo muria ingi ndwi noguo. Mukire ingi. Yes. Mukire indo. Mucoka ukarigwo methere na yuma na andu ingi ukarigwo kaya andu mathire ku. Mathi umwe kwa mugikinya. Igikinya thaa thita na andu hatire mundu. Ayo kanyamu gake akaumaga. Mathi gukerura. Ondo akanyamu gake akaumaga. Thi gukerura.
Kwa ngire nyamu cietagwo BNB. Ndio koru muno. Saitani ageretie na njira ciothe. Saitani no areire kugeria kuhithirira mehia. Icio reto uguo ri. Icio no mawiko ma mucukani. Te kundu mukuingira thi no muingire mwena nginya nyama na ni utuku. Ni na muruge na murie. Na muthuri ucio no ari inuka. Yes. Undu ucio niguo umaka jiguaga anti Truvera akiuga muthuri wene ahana ngari ya borithi. Te no nginya ari rara ceceni. Anti Truvera. Riu kwina notorious anti. Matarara. Maticokaga ceceni. Acha. They don't. Muria will stay 2 days outside. They will. Yes. And they are not questioned. Mathimakaga ona morio ciuria. Acha. Mundu arakuria kwani ulikuwa wapi? Na wakamuria wewe kwani unaona nilikuwa wapi? Kenya na venye iko kubwa ni wapi siwezi kuwa. Niko ugite ndigatigetikirio kuingira. Niko itagio gukorwo. Aro maikirio boko batigitio kuragwo. Ari ndo ngatigarite. Uyona we. Kunogania. Ukiro ndona ndingi gukora nyone nduru uregete riu. Yes. Ngori ona wikarite nake thi. Na ndu oragurira njohi. Njugi oyo atigitio kuragwo. Inde riu ndungekete atia? Atigitio. Na mwana ucio arakunyita wikia guoko githuri. Akohingurite shati ibungo ici cia iguru. Na ni mbere ya athuri aria angi. Yes. Athuri aria angi no gokira ri ukaigua athuri angi mena nathi na kauga kunika kwendete muno. Matira na ni uru. Kauga kunika kwendete muno. Kainu kana gai. Kaigua gai. Aidio. Marare pesa cia project ya kanitha. Cio marare. Tone muito na no gukora gwekiria cia wa development kana turecara ni mukora kauga kunika kwendete muno niguaga ni ukenaga muno no ethiko ici by the ukikara uguo no kana ina gukunja kabogana thena gukunja tondu ndwe nyumba ni kwagire gikeno na guko no wega na ningire ndukigetha ningi wituka ndwe mwana ono indo cia kwararia ni gukira na mundu na ndio tarakigenia ekenye da gwetha tatutu boga mohorera rohiki moyo moyo the next ni kuria kana ni ari muratawe angita andu mathuragio ni through pass ndigiro kikubatuiri rero gatha kuritira nyumba miaka yaku ni kurigwo kwambia okwambia ko miaka yaku na tondu na ukire na tuindo twaku ri ni uramenya bata ni akinya metha-ini akinya metha-ini ni uguo ni mabatara mundu wa mahe 2,000 magithii yes matire goro rengo 2 magithii akamenya maithuku ero egero ara no orakuria kuri ori mahutire mako mera ngara gutaina be ya maumire ku Ojo kero maregete ri athi ngero mako muga batare giko gikihihia as long as it's breathing and it has money breathing with money reka ro ngikoro no urwarite atia they will be there yes as long as you've got some few coins here and there you can spend on them ikota kumaruta nyumba ona ukimjoke mera wa dress code owe mwenyewe uria gukekirite una kitu ambao sio mrefu sana na sio fupi sana kale niko nako nikafupi sana extreme kaezi enda mahali kama kuna uko na marafiki zako sasa utavaa nini unajua nilikuwa nataka kitu ambao itanivutia koko lakini sio sana